ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri geithĩka mũno makĩria ũmũthĩ nĩ mweri 3 July 2025 thaa ci njega ya mbere ya mweri ũyũ wa mũgwanja. Heho ĩkuo biũ na no njega, Agĩkũyũ maugaga atĩ heho nĩyo kĩ, professor? Heho nĩ nĩyo indo. Ũtugi na ũtana wayo. Heho nĩ indo. Ah, heho nĩyo indo. So Ĩni. hwainĩ, mental health. Nĩwona studio citũ ũrĩa cihana, tũraria ũhoro wĩgiĩ mental health, na kĩrĩa tũrenda kũmũrĩka mũno hwainĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ loss and grief, kũũrĩrwo kana kĩeha gĩa gũkorwo nĩ ũracakaya. For example, tũtigathiĩ kũnene, last week andũ aingĩ tũtinathiĩ mawĩra, ona kana ona tuoka mawĩra nĩ tũratara hathara thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ arĩa marateire nginya biacara thĩinĩ wa city center na thĩinĩ wa kaunti ciothe, tondũ to Nairobi peke yake kũrarĩ na hathara ĩyo, andũ acio marainvestĩte mbeca, angĩ nĩ ũronire makĩrĩra TV-inĩ, maroete marũni. So mũndũ ũcio kwambia ku, and you can imagine, no hĩndĩ tũrakoretwo twambĩrĩria kũrikava kuma harĩ ũhoro wa corona, tondũ andũ aingĩ kuma hĩndĩ ya COVID tũtirĩ twarikava biũ ona biacara. Ũngĩrora ũrĩa economy ĩhana kahinda-inĩ gaka, andũ nĩ makoretwo makĩaria, thirikari ĩno hihi ndĩratũtwara wega kũmwe na kũmwe, no kaigua andũ nĩ mara complain ũhoro wa mbeca na ũhoro wa economy ũrĩa kũhana. So andũ acio magakorwo maybe nĩ mabutirwo mawĩra tondũ kambuni itirahota kũrĩhana, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ landlords matirarĩhia manyũmba ta tene, tondũ thaa ici no mũhaka magũithie bei nĩgetha mone ateja, tondũ otherwise thaa icio na rentals biacara nĩ ithiĩte thĩ. So kwĩna loss ĩngĩ nĩ ũronire ta rĩu mũthenya wa ira, sorry to say, kũrĩa ũguo gwitũ thĩ hau ũguo Karirau, no ũgũthiĩ o hanini ũkinye kĩrĩma ũikũrũke kwa mami hau ũguo hianyu hau Gĩkũyũ no Karũgia, that area. So mũtumia ũcio nĩ ũrorire ũrĩa ararĩra na kũgirĩka, ngoro yakwa ĩreyũria atĩrĩrĩ, mamu wa Boniface angĩkahona rĩ nĩrĩ? Loss and grief, kũhũrĩrwo nĩ mwana. Andũ aingĩ nĩ ũronire counties arĩa marĩrwo nĩ ciana, ciana ciao igakua, meha mekwambia ku? Fine, no makĩrwo manyũmba, no maheo kĩndũ kĩngĩ, no maheo mbeca, no macangĩrwo mĩtambo-inĩ, but will it replace kĩeha kĩao? So Professor Wango nĩkĩo twĩ nake kuma University of Nairobi, nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ kũũrĩrwo, nginya maybe ta rĩngĩ kũũrĩrwo nĩ ũrandĩkĩtwo wĩra nĩ wavutwo, mwendwa nĩ aikara ũguo nĩ agũtiga kwĩra ti tawe ndendaga, no aikara ũguo hihi ta rĩngĩ mbeca nĩ ciora wa invest, andũ mora na mbeca ciaku, that is also loss. Atumia arĩa ma miscarriageaga, atumia arĩa hihi ta rĩngĩ nĩ wate mwana, kana nĩ wakuithia mũthuri, nĩ wakuithia mũtumia, nĩ wakuithia mũndũ wa family, maũndũ maya mothe nĩ ma-affectaga mũndũ na ndũramenya. Koguo nĩkĩo tũkũdeal na mũhwainĩ na Professor Wangu. So tũke harĩ hau, nona mental health, kwĩyaria athuri na atumia. Tũthiĩ harĩ point ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ, nĩ ũkoraga andũ mena bipolar, ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra nĩkĩ nĩkĩ haha, depression disorders, mental health, ũhoro wa anxiety, psychological behaviors and all those emotional disorders iria tũngĩenda kwaria ũhoro wacio nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya. So mwĩroreri wĩha gatagatĩ ga icio ciothe, Professor ngũnjĩraga everybody nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kĩ Ena gũtirĩ mũndũ gathĩna hau. ũtarĩ ũndũ wake wa stress kana thĩna wa meciria. Ĩno nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Ĩni. So nĩ kuga mũndũ wothe e handũ level-inĩ icio. No hakinye handũ agĩe na tũndũ tũkũmũthumbũra twa meciria harĩ maũndũ marĩa wekĩra harĩa. But in short, twĩraga thĩ yothe o mũndũ wothe na thĩna ũramũthumbũra wa meciria. Ũramũthumbũra wa meciria, tondũ hihi no kona kena mbeca, ndakĩrĩ na mbeca, kana hihi ũgwĩga e kĩndũ kĩmũrĩire na nĩ aracirĩria ũhoro wake, na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kwarĩrĩria maũndũ maya. Karibu sana. Asante. So ndiĩ tũkwambia ha, Professor, loss and grief. Tũkwanjĩrĩria hau, tũkwanjĩrĩria haha wĩkĩre harĩa loss and grief, tuonie mũndũ ageragĩra stage stages ĩrĩkũ. Ĩrĩkũ? Karibu ũgĩthiĩ Asante. thĩinĩ wa screen nawe mwĩroreri, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũtũmĩra kĩũria gĩaku, ũgĩtũtũmĩra kĩũria gĩaku ũratũtũmĩra thĩinĩ wa 22488. TikTok twĩkuo, ũririkane nĩ tũcokete gũka live thĩinĩ wa YouTube, koguo ndũkorirwo nĩ tabarĩra nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka hwaĩ-inĩ. So Professor. Asante. Yes. Wa mbere nĩ ndakena mũno nĩ gũka kwa Inoro, na nĩ wega twaragia tũndũ tũtũ tondũ nĩ tũteithagia mũndũ wothe. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kũũrĩrwo rĩ, tũragia ũhoro wa kĩ kana nĩkĩ gĩkaga. Ta rĩu ngwendaga gũkuonia Wambui na karamu gaka. Ona we nĩ kũrĩ karamu hihi wendete, karamu gaka kangĩona nĩkĩ ingĩka. He stage ciũkaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmaka. Kaĩ karamu gakwa gathire kũ? Kana kwanza he kĩndũ waheana, mũhano mwega mũno. Ta tua tarĩu mũndũ nĩ arĩ na biacara hĩndĩ ya COVID, na biacara yake yagĩrĩte mũno, oro rĩmwe agĩũkĩra agĩkora biacara ndĩraruta wĩra. Nĩguo. Rĩu kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo Oya shock. rũni. Oro na rĩrĩa nĩ aratua rũni. Kũmĩcokereria ya Gen Z taũni Already, kana arĩa mararĩ kuo. Arĩa mararĩ kuo. Na kwaca he kĩndũ kĩngĩ waiga, ona hihi mũndũ wendete kana ũrendete, ta rĩu mũndũ mwendanĩte nake, oro rĩmwe agakwĩra, "Niĩ ndikwendete," kana ũguo aiga ti tawe ndendaga. Character development. Agakorwo kĩndũ gĩtagwo character development. Rĩu koguo stage cia mbere, kĩa mbere kĩrĩa gĩũkaga rĩ, nĩ shock. Haiya, nĩ shock, ũkamba ũkamaka. Na shock ĩyo rĩ, yũkaga tondũ wa kũmaka, ũkarigwo ĩ nĩ nĩ arera, ona akanjia kũrora nũ arera. Ũkaima hau, ũgoka haha. Haha hetagwo denial kana Denial. Kũrega. Ũkaiga aya, karamu ti gakwa korĩte. Nduka ĩno ti yakwa. Twĩ haha kwaca na nĩkĩo hanyitanĩte na meciria. He mũrata ũmwe wakwa university ĩmwe ĩ, hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa haha Gĩthweri ihakagwo rĩ, agĩthiĩ kũgũra waru na ngari. Ngari yake ĩkĩiywo. Mũtumia ũcio athire ainũka, akĩanjia gũcaria ngari bedroom. Mũthuri akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Mũtumia wakwa ndiramenya nĩkĩ tondũ aracaria ngari bedroom, ti service ya ngari." Yani nĩ denial, tondũ arigwo ndaretĩkia ndĩrĩ ho. Nĩ thirĩ. Aima waima haha, ũkaga kĩndũ Na gĩtagwo tarĩngĩ ndauma marakara. Na insurance. Na tarĩngĩ nĩ ya rũni. Na rĩngĩ nĩ ya rũni. Ũkoima hau, ũkaga marakara. Ĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ atĩ ingĩkire na nduka ĩno nĩ tahingire. Na haha nĩ tũgũcoka tũke mũno kwaca rĩrĩa he kaũndũ aiga kũrĩrwo kwaca nĩ mũndũ mwendendete wambaga ta rĩu haha. Na haha nĩ kĩndũ kĩa bata mũno wa mbũi rĩ. Twaima harĩa denial rĩ, ta rĩu rĩrĩa korwo mũndũ ahurũkĩte, mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, "Aca, tiwe ũcio tũrakĩrĩ nake ira." Ũcio tũrakĩrĩ nake ira, aca. Oro rĩu arahũrĩire thimũ. Mami kũkĩmũtigĩte hau aikarĩte thĩ. Na ta rĩu he mũtumia ũmwe twaragia nake, mamu wao akuire aikarĩte ũguo thĩ, akĩmwĩra ta ndehera gacai, akĩmũrehera gacai, anyita ũguo rĩ, arĩ na mũrimũ wĩho wa senses. Na umaga na thĩ, o ũrĩa anyitĩte gacai ũguo na nĩ aragia rĩ, agĩkira. Oi. Rĩu nona rĩu kaiba ũkarakara nona andũ korwo nĩ wamũtwarire thibitarĩ. Waima hau, ũgoka kĩndũ gĩtagwo bargaining. Gĩkĩ nĩ kĩndũ very very important. Bargaining nĩ kuga atĩ ũkanjia gwĩcokanĩrĩria, ũkaiga rĩu rĩ na nĩma mũndũ ũyũ, karamu gakwa nĩ karorire, rĩu kora ngwĩka atĩa? Ngũcaria kangĩ. Rĩu nĩ ngũcaria kangĩ. Ndathi ndacaria karamu kangĩ rĩ, nĩgetha nyandĩkage nako, nĩgetha ndigage gwĩka atĩa? Gwĩciria Kwaga karĩa karamu. karorire, yeah. Nona ndacaria kangĩ, akanjia bargaining. Ũkanjia kaũndũ kangĩ. Haya, rĩu bargaining haha wĩ haha rĩ, haha rĩu nĩ tũingĩrire, rĩu twĩ meciria-inĩ thĩinĩ haha. Rĩu ũguo tũrona twĩ meciria-inĩ mai thĩinĩ wĩ haha rĩ, mũndũ nĩ ahanaga ta meciria make matukana. Na haha nĩho kiugo depression yũkagĩra, tondũ nĩ wanjia na nĩkĩo wonaga mũndũ aikarĩte ũguo na ndararia, tondũ rĩu areyũria atĩrĩrĩ. Ta reke ngũhe mũhano ũmwe wa mbũi wa bata mũno. Gũtirĩ kĩndũ thĩ ĩno kĩnene ta mũndũ kũrwo nĩ mwana wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩ ĩno ta mũndũ kũrwo nĩ mwana wake. Reke ngumbũrĩre, kũrwo gũte kĩndũ nĩ maũndũ maingĩ. Ta rĩu no mũndũ no ate mũciari, na mwana nĩ matete mũciari, nĩ kĩndũ kĩnene mũno, no gũtirĩ kĩndũ kĩigana mũciari kũrwo nĩ mwana. Na ũngĩgakora mũciari orĩtwo nĩ mwana, na arĩa manorwo nĩ mwana maratũthikĩrĩria, pole sana. Nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiaga mũndũ nginya kinya gĩgatũma aikara ũguo kona ta ataramenya ũrĩa areka. Na kiumĩte ha? Tacoka tũcinĩ tũrĩa, mwana wakwa ndangĩkua mbere yakwa. Nĩwe ũrandeithagia. Nora ha wambui, nĩkĩo ũngenagia nĩ ũnyitaga maũndũ twaingĩra hakiri-inĩ ũingagĩra biũ. Angĩkua athiĩ atĩa mwana ũyũ wakwa ũrĩrĩ atua kũrĩkia cukuru? Ũrĩrĩ ndĩra Ndarĩkia kũmũthomithia. Ũrĩrĩ ndĩrĩ Was the only child. Nĩkĩarĩ ndagĩtarĩ ara ndagĩtarĩ katanamũthondeka, nĩkĩ marekire accident, mũgwati ũyũ ũrekire, mũndũ ũcio ũratwarithagia rorio anyuĩte njohi nĩkĩ? Ah, rĩu tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩa rĩu haha? Haha angĩaga kwĩmenyerera, meciria haha nĩho mokagĩra. Makanjia gwĩka atĩa? Kũmũingĩra. Na haha ũngĩaga kwĩmenyerera, haha nĩho kinyagia mũndũ athũkagio. Reke ngũhe mũhano mwega mũno wa mbũi. Ũgakinya andũ makanjia gũkwĩra, ta rĩu he mũndũ ũmwe twaragia nake ũcio rĩ, ona twaragia nake kiumia gĩtarĩ gĩthuru, mũthuri wake agĩkua. Mũthuri wake akua rĩ, nyina agĩkua. Nyina yake nyina akua rĩ, mwana wake agĩkua. Oh my goodness. Rĩu ona nĩ egwĩcokera karigwo, kaĩ kaĩ Ngai ũthũire, kaĩ ndĩ mũroge? Rĩu angĩaga kwĩmenyerera, haha nĩho depression kana overwhelming, wakora mũndũ rĩu aikarĩte ũguo. Ona ndaremenya, ona ndarethamba na ndararia. No rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ another stage rĩkana tũrĩ o meciria-inĩ, athiĩ ĩngĩ ĩtagwo acceptance. Acceptance rĩ nĩ beginning to find peace. Acceptance nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo onaga twendaga gũthiĩ gũcerera mũndũ rĩu rĩ, nĩ twambe tũhoe, na nĩkĩo iuga tũkĩra mũndũ wakora mũndũ tiga kũnegena, twakinya hau reke twambe tũhoe. Twahoya tũgaikara thĩ, rĩu rĩ ta twĩre nĩ atĩa kũrathire na mbere. Mũndũ ũcio akaigara akaiga, ta nĩ ndonire mwanake ũmwe, with due respect, nyina araiga niĩ mwanake wakwa tũikarĩte nake haha, ona rithathi yamũkorire haha kana tware ngari-inĩ tũkĩgĩa na mũtino. Ta rĩu mũtumia ũmwe atwĩraga matwarithagia ngari na mũthuri we, na nĩ kwaria maragia, ndonire kũrĩa rori yaimire. Rĩu koguo rĩu nĩ wanjia ku accept kana gwĩtĩkĩra, tondũ wambui gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra. Gwĩtĩkĩra ti kuga nĩ kwega. Nĩguo. Aha. Aca, gwĩtĩkĩra ti kuga nĩ wariganĩrwo. Gwĩtĩkĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩ ha rĩu, karamu gakwa nĩ karorire. Karamu gakwa nĩ karorire na nĩ ndĩrenda kwandĩka. Ta reke tũthiĩ kũgũrũ-inĩ kũrĩa wambui ũngenagia nakuo, nĩ ndainĩka kũgũrũ na Ngai ndekwendithia, nĩekwendithia ndikainĩke kũgũrũ. Wainĩka kũgũrũ wambaga gũthiĩ ũgathiĩ thibitarĩ, ũkera ndagĩtarĩ kũgũrũ gũkũ gwakwa nĩ kũrainĩkire. Ndagĩtarĩ agakũrora, agakwĩra ũgũthiĩ thiaga na mũtĩ kana ũrĩthiaga na kari karĩa gatwaragwo ũguo. Wathiĩ mĩeri 2 3 rĩ, kũgũrũ kũhone. Haha nĩho wambui ndĩrenda tũikarange haha, no mũhaka Acceptance. tũikarange acceptance, twanjie gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, na haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ kwaria na andũ aitũ mũno. Kĩndũ kĩmwe kĩrathumbũra andũ mũno rĩ kĩ haha, acceptance. Andũ aingĩ tũtirĩ twanyita atĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo muoyo na gĩkuũ. Na gĩkuo na gĩkuũ rĩ kĩhana ũũ, nĩ ta ũrĩa wonaga two sides of a coin, kwendaga kũruta coin na ndona nĩ ĩkũgwa. Mwena ũyũ he head na mwena ũyũ he tail, na kana tũhũthĩre kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩnyita. O ũrĩa gũkoragwo kũna mũthenya rĩ, noguo kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikaraga tũkĩaragia, nĩgetha twĩre andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ aciarirwo nĩ agakua. Koguo rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtagakua, nani Aca. Ona nĩ ngakua. Ndigũtũra muoyo ta ihiga. Rĩu koguo rĩ, wanyita ũguo ũkanyita atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, nĩma nĩ ngathiĩ, nĩ ngagerera maũndũ-inĩ maya na hatĩkĩte, no mũico-inĩ nĩ ngeĩtĩkĩra. Na haha reke tũcoke na thutha, twambe tũcoke ningĩ tũcoke tuge atĩrĩrĩ, tiga kwĩrwo nĩ andũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩmwe mbũi ndathire gũteithia mũtumia ũngĩ. Agĩkorwo mamu wao nĩ akua hĩndĩ ya COVID, ataikarĩte mwaka ũmwe ithe agĩkua, mũtumia mũrũ wa nyina agĩkua, na mũndũ ũngĩ wao agĩkua. Akĩũrwo nĩ andũ, bamĩrĩ yanyu nĩ ndoge. Koguo gũkua ti kũrogwo, kana gũte kĩndũ ti kũrogwo, kana karamu gaku kũra ti, ona mbui mũndũ nĩ ateaga thimũ. Koguo twambe deny ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩyo haha rĩ, kana ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka haha nĩ atĩrĩrĩ, ũgati wona waikaranga hanini ũndũ ũcio ndũnekĩka, ni ndĩraigua ũndũ ũcio taingwĩtĩkĩra. Ũguo nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie, no tiga gũikara hau, ũkoka haha nĩgetha ona waigua ni na nĩkĩo ngwenda, na nĩ ngwenda tũthiĩ ndũrie nĩ atĩa gwathire na mbere na haha, nĩgetha wona wakinya haha kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda gũkũrehera gĩtagwo closure. Closure nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ta rĩu reke tũthiĩ tũcoke na thutha rĩngĩ. Ta rĩu ndege ĩngĩgwa rĩ, twambaga tũkaiga ndege ĩyo ndĩngĩgwa, ndege ĩyo ĩrakuĩte my brother kana my sister kana my wife kana mũthuri wakwa ndĩngĩgwa, kana mwana wakwa. Kaĩ pilot ũcio aratwarithagia, kaĩ mũndũ ũcio aratwarithagia ndege atĩa? Marakara. Ĩ marakara. Rĩu rĩ, nĩ atĩa? Rĩu angĩkorwo nĩ ĩrakĩgũire rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu tũgwĩka ũguo, twambe tũikare haha thĩ, twambe tũbange mathiko. Hena ũritũ, hena ũritũ, no wakinya hau kanjia kuga atĩrĩrĩ, nĩma Nĩ athiĩ. we need to begin a new life, twanjĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ kuma harĩa tũrĩ. No mũtũrĩre ũcio ti kuga atĩ nĩ kwega, na ti kuga atĩ kaũndũ karĩa karatũingĩrire na nĩ andũ aingĩ mũno niĩ by the way mbui nĩ mami nĩetĩtwo na baba nĩetirwo, no ti kuga atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wagĩrire, nĩ hotete kwagĩria. Nĩ reke tuge na ũndũ ũngĩ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ hotete gwĩtĩkĩra atĩ aciari akwa nĩ manginyirie harĩa manginyirie na nĩ mathire. No nani no thiĩ na nĩ ngathiĩ, no rĩu na acceptance ĩno ĩtũmaga twanjie gũcaria peace. The peace nĩ thayũ ngoro-inĩ. He karwĩmbo tene twainaga mbũi, kana nĩ ũkaririkanaga? Karĩkũ? Twainaga keragwo atĩrĩrĩ, thayũ ngoro-inĩ, Ngoro-inĩ thayũ. Thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no waku. Nĩwe kamũgambo kega mũno. Thayũ, nĩũrona ũkanjia gũcaria thayũ, ũkanjia thayũ, ũkanjia gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndĩarĩ na biacara. Tareke wambe ngwĩre kaũndũ. Yes. He mwanake wokire akĩnjĩra 2019 Yes. arenda kwĩruta muoyo. Arutaga wĩra na computers. Aruta na computers rĩ, hĩndĩ ya COVID yoka biacara ĩkĩrũgama na ĩgĩthira. Oh. Agĩũka akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndona rĩu maica makwa nĩ mathira. Na ena mũtumia na ciana. Mũtumia mahĩtanĩtie, mũtumia na ciana magĩthiĩ. Nĩguo. Agĩũka akĩngora. Angora rĩ, tũkĩanjia kwaria. Kĩongo nĩyo twaragia. Rĩu tũkĩaria tũkĩngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wanjagia haha ndĩ nayo. Niĩ ndindahota gwĩtĩkia atĩ kompiuta ciakwa na biacara nĩ ciarũgamire. Ndũwetĩkia ĩ, no nĩ ciarũgamire. Ĩrete nĩ ciarũgamire. Yeah. O nĩ ciarũgamire. Tũtikĩanjĩrĩria hau. He ũgwati wokire. Woka rĩ, ikĩrũgama. Na niĩ nĩ ndĩmenaga mũno, nĩ ndakarĩte mũno nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ingĩekire. He kaũndũ ũkugĩte, ndekĩrĩte kinya insurance. Marakara. Nĩguo. Na rĩu marakara maya nĩho tũgũgĩikara. Niĩ nĩkĩo ndĩrenda kwĩruta muoyo, tondũ ndĩ mũrakaru mũno neni. Ndũkwĩruta muoyo. Tondũ rĩrĩ, number one, COVID tiwe warehire. Aca. Ndũkiuga gĩkuũ ti ithuĩ twarehire Wambui. Ona to ithuĩ tũrerire andũ maumĩre barabara. Ona ithuĩ twĩrire andũ maumĩre barabara. Nĩgetha atĩ ma lose biacara ciao. Very good. Na rĩrĩa wathiĩ barabara rĩ, rĩrĩa wacemania na accident rĩ, kana mũtino rĩ, ti kwenda gwaku. Koguo mũndũ ambe amenye it's not my fault. Thank you. Yeah. Wambe ũtige kwĩmena we. Wambe wĩtĩkĩre. Wetĩkĩra rĩ, nĩgetha ũke haha bargaining. Rĩu haha bargaining rĩ, Gwĩka nĩho atĩa? ũkũ balance harĩ kanyamũ gaka ge kerĩ. Ũtige marakara maya uma namo. Yes. Aha. Na haha ũraiga atĩ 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 kompiuta ciaku nĩ ciorire. Haha wakinya haha uge atĩrĩrĩ, Yeah. rĩu rĩ, meciria makwa ngwĩka atĩa? Aha, Haha, good. Twĩ nona. bargaining stage. Na bargaining stage ĩno nĩ tũgũka wona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Share experience yaku na ithuĩ na kĩũria gĩaku kana kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera na nĩ tũgũkorwo tũgĩkarora oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya, ndũgathiĩ hanene. Using Wego, your trusted ride, the ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wego feels like an upgrade. Download Wego from Play Store or App Store or SMS Wego to 20425 and ride with confidence. Wego, let's go. Mwaka ũyũ kinyũkia ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri. Mũthenya wa gatano tarĩki 4 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Mofri Gĩcũkĩ, Mr James Macharia Gĩcane na Mr Amos Karuri magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩũramenya ũrĩa waragia ona gũtirĩ mũndũ ũkũnyitaga. Ingĩka atĩa? Niĩ Anuj kuma ndĩ mũnini ndirĩ ndamenya kũhitha wendo. Ĩni ũguo mũriũ. Ũrĩa nyonete andũ othe a bamĩrĩ ĩno makoragwo meharĩirie gwĩka icanjama, niĩ ndiũĩ ndahikire kũ. Angĩkorwo we mwĩna Mr Sha nĩ mwĩkĩire bamĩrĩ ĩno maũndũ maingĩ, ũmenye onake baba nĩ wa itari na nĩekĩire bamĩrĩ ĩno itũ maũndũ maingĩ. Nä twacokereria na tũgĩcokereria ndĩrageria kũrora ciũria cianyu haha iria ciũkĩte na njĩra nene mũno makĩria hwaĩ-inĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũũrĩrwo, hathara ya kũũrĩrwo, loss and grief, hihi ta rĩngĩ gũkuĩrwo ona kana angĩkorwo nĩ ta andũ arĩa marateire biacara nĩ takwĩra marate indo ciao, mũndũ ena rũni ta rĩngĩ ĩyo nĩ biacara gatatũ kũgeria, kana rĩngĩ nĩ rita rĩngĩ rĩa kũhũrwo ona nginya ndandũ. Nĩ ngwĩra niĩ nderetwo na wĩra gĩkomba, mami witũ na baba manderete makĩendagia mĩtumba, bales cia mĩtumba, so nĩ ũkoraga kwahĩa rĩ, ũgakora nginya hihi ta rĩngĩ onakorwo ti hao hahĩa, ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyita stress, so na wĩra ũcio gũcokia na nditi mũndũ ũngĩ hihi ta rĩngĩ nĩ kabiacara gũtekũmakania nĩ kanini atĩa, ũngĩ nĩ atigwo nĩ mwenda, ũngĩ nĩ atigwo nĩ mũndũ wanyu wendete gũkuĩrwo, so hau nĩho tũraria hihi ta rĩngĩ tũngĩhota ku overcome atĩa, ona nginya tũkĩroraga andũ aya maratigirwo nĩ andũ ao mahinda-inĩ maya ma mĩrũrũngano, ona no tũramarora. Ndwĩna some nguthomera ciũria random tondu ndiramenya hihi tarĩngĩ anja tũgũcicokia ũndũ ũmwe. Hai Wambu na daktari, kijana wangu aliuawa na mtu, hata kesi iko kotini. Ibada ya kumaliza na ni baada ya kumaliza campus, my only son. Sasa kichwa changu haiko sawa, please help me, I'm 60 years old. Haya, ũngĩ nake akanjĩra atĩrĩrĩ, Wambo sasa mbarikiwe na hiyo mental health juu mimi nime lose job, nafikiria hadi kichwa kinaniuma sana. Alice Maina kuma Nairobi Kasarani. Wambo niulizie causes za convulsion na matibabu yake yo nĩtũrĩkũrĩria kũrĩ kĩbindi kĩngĩ kĩa neurosurgeon kana neurologist, ũtwĩtĩkĩrie tu na nĩgetha tũrĩhota kũrora ũhoro ũcio hau. Haya, Wambo na daktari, hebu niulizie daktari, mimi bro yangu alidedi 2021, from there nikaanza kuumwa na kichwa, naeza fanya nini nirudi back to normal? Just o imwe ciacio ona nginya ngĩrora thĩinĩ wa Facebook tondũ nĩ tũgũcire thĩinĩ wa Inooro TV ũrĩa ndagĩtarĩ na page yakwa Wambu wa Mũturi ciothe, nĩ ndĩrona nginya andũ angĩ maratwarĩria suggestions. Ta rĩu he ũmwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, hi Wambo, I lost, I'm one of the people, shop yangu inakuanga hapo tao na niligongewa juzi. Nilikuwa nimemaliza kulipa loan ya kwanza, nilikuwa nimechukua ingine nikaongeza stock, but now it's like now, yani I'm wondering where to go. Hata sitaki kwenda tao. Since then dena Phobia. Fright. Ngo ndĩreciria arenda kuga Arakuwa kĩmako na phobia. kaguoya kau karĩrĩ Kagaũka. gũkorwo ndarenda nginya gũthiĩ taũni tondũ ndarenda kũririkana. Ndenda na kuona hau. Ĩĩ. We? Tũgĩcoka harĩa tuma rĩ, tũgĩcoka harĩa tuma hapa gaining rĩ, hena kĩndũ kĩho. Nĩwona haha tũrĩ na nĩho tũkwambĩrĩria. Nĩwona handũ haha waima bargaining rĩ, wahota wahota gũtaũkĩrwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere rĩ, nĩho hateithagia ũrĩa mũndũ andũ acio othe waigua merĩ kana gaka mena kĩndũ gĩtagwo overwhelming sadness, ena kĩũndũ kĩmũnyitĩte atarahotana nakĩo. Ta rĩu ũcio tondũ nĩ ateire mwana rĩ, akinyĩte haha ndangĩhota, ndarĩ arahota gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathire na mbere, na nĩkĩo ngwĩra ta rĩu rĩrĩa waigua ndege nĩ yagwa rĩ, no mũhaka nĩ yendaga ũgatwarwo na wanona kinya tũgĩtwara andũ. Ta rĩu ndege yagwa na tere ya Ethiopia yagwire, with due respect and unfortunately, mũtino ũcio ta ũcio ona ta ya India ũgatwarwo kinyagia ho kĩrĩa gĩtũmaga tũgũtware ho rĩ, na nĩkĩo waigua ũndũ ũtete na hapo nĩ ũngenagia nĩ kwaria wega mũno. Ta rĩu waiga gũtirĩ kabiacara kanini na nene na gũtirĩ kaũndũ kanini na kanene. Tondũ mũndũ wothe rĩ, Mũndũ wothe nĩ tumagarie mũndũ. Rũcinĩ gũthiĩ gwetha he mwanake ũyũ ũngĩ ndĩreraga Sunday tũgũikara nĩ ndereba itũ ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe umagaraga rũcinĩ agathiĩ agetha gũkarĩo gũkanyuo mũciĩ, thitima nĩ njakanu, maĩ mekuo, acio nĩ andũ a kũheo acio nĩ gĩtĩo andũ a kũheo gĩtĩo tondũ maũndũ marĩa mũndũ acemanirie namo mũthenya agĩetha nĩ maingĩ Na no kwaria tai kwaria. Na rĩu kwaria kwaria na rĩu ta rĩu nĩwona rĩu ona ũcio na tũgũthiĩ na tũtwarane na hau marĩa erĩ nĩ etĩkĩre ambe oke haha nĩma nĩ aremetwo nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ nĩ wekĩkire. Ona ũcio ta rĩu mwana wake, with due respect and unfortunately, mwana wake nĩ etirwo na nena marakara andũ arĩa andũ arĩa maiyire nduka na arĩa moragire mũriũ na arĩa mekire ũrĩa mekire ohe mũndũ. No tuoka haha bargaining rĩ, haha nĩho ndĩrenda etĩkĩre etĩkĩre atĩ kwĩ mahĩtia maokire na mahĩtia macio moka rĩ, ũrĩa he ũndũ ũrĩa gwathire. Ta rĩu nĩ ũronire mũtumia ũcio wa ira wa harĩa karira ũkarũgia One. ndakũĩ Ĩĩ, kũu one. kwa mami witũ iye gũkangima, so Ĩĩ. Ũgakora mũtumia ũcio kĩrĩro kĩrĩa ararĩra Kĩrĩro nginya kĩu. macakaya-inĩ, One. then arauga mwana ũcio nĩwe ũmũteithagia Ĩĩ, na ruo kana rũu. arendagia mask kana kĩ, na mũndũ no aire mask, but nĩ ũrona mũtumia ũcio arauga mwanake ũcio nakĩendagia mask nĩwe Yes. ũramũrũgamagĩria Nĩwe mũciĩ. ũramũrũgamĩrĩra. So you can imagine pain ya mũtumia ũcio, mwana plus support plus ingiuga atĩa. Ona wendo wa mwana na gũkorwo akĩenda kuona mwana wake tondũ ithuĩ tũrĩ aciari. Rĩu akinya haha rĩ, na haha rĩu nĩho rĩu ũrona akĩremwo nĩ gũka rĩ, haha nĩho rĩu meciria ma Meciria ma mwĩrĩ kana mũcongo wa mawaco ma mwĩrĩ ma hakiri-inĩ iramũingĩra, ikamũritũhĩra makĩria. Na haha nĩho rĩu tũrenda kũmũteithia. Akinya haha rĩ, no mũhaka aikaikũrũke na gũkũ he kĩndũ gĩtagwo kana etĩkĩre. Na haha rĩ, he maũndũ mamwe ta rĩu ingĩra ũyũ wĩna warĩ na nduka, nĩekire harĩa arĩ acarie mũndũ mangĩaria nake na ona kana mũtarani maria nake rĩ, amũrehe kinyagia nduka-inĩ, nĩgetha oka Nairobi rĩ, nĩekũinaina na nĩekũgĩa na guoya. No mũhaka tũmũtindĩke haha, tondũ aga gũtindĩka haha oka arega, nĩkĩo nona stages nĩ ta stairs, nĩgetha akinya haha rĩ, ahote gũteithĩka. Number one, etĩkĩre nĩma nĩ kũrĩ andũ maiyire nduka yake na tiega na nĩmekire ũru, no tu maica make harĩa makinyĩte thaa ici, ena mĩaka igana na nĩ ekwenda gũikara maica make, na no mũhaka acarie wĩra. Nake twoka mũndũ ta rĩu ũrĩa mwana wake etirwo, unfortunate, which is very unfortunate, kau ti kaũndũ kanini. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Biũ. Nĩ ũndũ mũnene mũno. Ecokanĩrĩrie na oke na mũndũ. Tondũ nĩkĩo ũronire ta rĩu andũ acio maroka harĩa parliament rĩ, nĩ wonire nĩ kũrĩ andũ kinyagia maramanyita moko, makamera ũka tũthiĩ hau, tondũ he kĩndũ gĩtagwo closure. Closure nĩ ta ĩrĩa twĩkaga wambui-inĩ kĩnguoni. Na nĩwona rĩrĩa mwana mũndũ etwo, nĩwona kinyagia tũgĩtĩkĩria aciari magĩre mwana cukuru, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo closure, nĩgetha mwana ũyũ oke aikare haha. Aikara haha rĩ, erwo mũciari wake, mũciari nĩ aretirwo, arĩre na aone mũciari wakwa rĩu nĩ athikwo. Nginya mwĩrĩ. Nginya mwĩrĩ. Koguo nginya kuona mwĩrĩ nĩ important. Kuona mwĩrĩ nĩ maita merĩ. Kuona mwĩrĩ na closure nĩ two different things. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona mwĩrĩ na nĩ ũiganĩire na nĩ ũkwenda kuona mwĩrĩ, ona mwĩrĩ no gũthiĩ mathiko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ mathiko nĩ closure. Closure nĩ kuga atĩrĩrĩ, closure nĩ ũrĩa ũhingũraga ibuku ũguo ũgetĩkĩra ibuku rĩu nĩ ndahinga. Closure nĩ wona mũndũ nĩ athikwo. Huo mũndũ nĩ athikwo na nĩ athiĩ na ndikamuona rĩngĩ. Tũtiraiga nĩ he kaũndũ kega gekĩka na tũtiraiga nĩ ũkũriganĩrwo. Ĩno ĩtagwo process. Na wambui, twĩ haha rĩ, he handũ andũ matarĩ ma understand. He kĩndũ gĩtagwo event and process. Event, hĩndĩ ĩrĩa twathika mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkaga gũthika mũndũ rĩ, nĩ gũthika, nĩ kũhurũkia tũhurũkagia mũndũ. Ĩyo nĩ event. Ĩyo ti grief. Aca. Ti stages of grief. Aca. Kũ grief nĩ it takes time. Nĩ ũgũikara ũguo, ũgaikara ũguo, ũgeciria maũndũ maingĩ. Koguo nginya after gũthiĩ na gũthika mũndũ, event-inĩ ĩyo rĩ, Ĩyo nĩ kuga event. kĩeha gĩathirire hau? Ndĩnathira. Nĩ gĩthiaga na mbere. Ndĩthiaga na mbere, no kĩndũ gĩkaga mũthenya ũcio rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo closure. Closure. Wetĩkia nĩ athiĩ. Ndũgetĩkia nĩ athiĩ, na tuge na Gĩkũyũ kĩngĩ atĩrĩrĩ, ũkona nĩ athiĩ. Ũkahinga chapter ĩyo, nĩgetha wahinga rĩ, ũkanjia gũcoka na gũkũ. Ona nĩ ũgũcoka ningĩ ũkaiga, ai, ndiretĩkia mũndũ ũcio nĩ akua. Na nĩkĩo wonaga na andũ nĩ maikaraga hau, na ona andũ mangĩikara hau, tũke hau tũkaga tũgagũikaria kinyagia rĩrĩa ũrĩnoga. Kana andũ magatinda magĩcera kaburi-inĩ. Ĩĩ, gũcera kaburi-inĩ nĩ wega na kũhanda mahũa, no mũhaka ũrĩthiĩ stages ici. No mũhaka ũrĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ, tondũ nĩma mũndũ ũyũ nĩ athiĩ na ndũkamwona rĩngĩ. No rĩu wetĩkĩra rĩ, wanjie na ũtige gũteng'era. Ningĩ haha he andũ tarĩu nĩ kũigua ndaiga mũndũ ũcio nĩatige gũteng'era ũguo araigua. Tarĩu rĩrĩa ekũigua nĩ ekwenda gũka kuona nduka rĩ, nĩoke kahora, no ningĩ nĩ atige gũikara mũno, Oi, ma. tondũ ningĩ ndangĩgĩtũra forever. Angĩikara ciumia igĩrĩ ithatũ rĩ, kana kwahorera biũ rĩ, acarie mũndũ moke nake rĩ, moke makinye nduka-inĩ. Nĩ ekũigua akĩinaina na nĩ ekũigua kũrĩra na nĩ ekũigua kĩeha, no arĩkia rĩ, nĩ ekũka kĩndũ gĩtagwo closure na etĩkĩre na no anjie ona biacara ĩngĩ. Good. Dr. Professor wangu, ndĩna kĩũria ngũrĩrie eroreri aitũ, our very millions of viewers. Ndĩmorĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe process ya kũhona ĩtĩkaga kahinda karaya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ? Very good. Good. Very good. Hau. Wambui. Kĩũria kĩu ndamorĩria, njoke kũnyitithanĩrie na ciũria, tondũ mũthĩ ndakwĩra nĩ kwĩitũrũra. Nĩ kwĩitũrũra. So, nĩ gũthoma tũrathoma ciothe tũnyitithanĩtie, then tũcicokie. Wambona ndagĩtarĩ mũrĩega, mama akuire 2009 na baba 2016. Ndingĩrora mbica ciao no maithori maitĩkaga, nĩ kuga ndũrĩte na ndinayo. Njoki kuma shuka. Hi Bobo, my friend alipata mtoto, after one week akapaa, so nguo zikaondolewa. Alificha apron moja na pia profile picture, akaeka the kid up to date. She's like that, kulia kulia tu. Atasaidika aje? She's 23 years, dumped by the baby daddy. Oi. Oh my Haya. God. Yeah, hi Noro. I'm Pauline kutoka Dendegwa. My mom amekuwa into drugs since December last year na pia kuna time anachapa watoto wake. Alianza kubehave hivyo after ametoka kazi Saudi, akatumia pesa vibaya. Nilikuwa nauliza if kumpeleka rehab itasaidia juu it's like ako into depression. Hadi kazi akiwekewa anatusi wateja. Tuthomege. Umuthi ni kwiturura. Kwĩitũrũra. Tũracihandũ Na irathi wega those five mũno. stages good. Eh, eh. Wambo na daktari, kijana wangu alioa na mtu ayo nĩ ngũthomete. Wambo, barikiwa sana, thank you for that topic. Ũngĩ nake aratwĩra atĩrĩrĩ, Wambo, can a person go back to normal after being betrayed na a Very- business partner, alafu anapotea na wateja wote, alafu pia anapotea na pesa nĩ gratuity, Eh, na the gratuity, agreement, ona kana eh. agĩkũheo. Good. Tuthome ingĩ kwĩiturura. Bibi alinikosea juu ya kuja usiku na mwanaume mwingine, nitafanyaje daktari? Emphasize on anger, Nyabura. Very good. Aha. Na Wambo, Inoro TV imejaribu kwa hiyo program, asanti. Wambo, salimia daktari na umwambie anasaidia most people, na kama anaweza patikana ni Samuel Monio Maima hiyo ward Kijabi Old ni egũtũhe kũrĩa tũngĩmũkora. Niko kwa pombe juu akina hakuna otherwise juu ya stress. Wambo, sasa bro alipass last month, reason food poisoning. I am mad nikiona wife yake kwetu nitaweza kusoma kweli ama kumstand? Wambo, my mom always stays on her bed, even does not do any work since our dad passed in 2020. She always stays lonely and unhappy. Wambo, my mom always okay, Wambo, ndukagwete sawa, sawa ndigũkũgweta. I have lost jobs one after the other due to depression. I've been in rehab, but I'm still drinking, but I want to stop. Please help me. Wambui, ciũria icio ciothe nĩ nyitanĩte na nĩ wega nĩ gũcithoma. Kĩndũ kĩa mbere, na nĩ woria kĩũria kĩega mũno, andũ nĩ matiganĩte na ũrĩa mathiaga na maũndũ maya, ĩĩ, matiganĩte othe. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩru ũngĩ baba wao kana mamu wao kana mwana wake kana kĩndũ endete ona kana mwendwa wake angĩmwaga kana angĩmũtiga na athiĩ through stages ici ciothe, na arĩkie na kiumia kĩmwe igĩrĩ. No nĩ kũrĩ andũ maikaraga makĩria, na gũikara makĩria rĩ, nĩ ekũgĩa rĩu gũikara makĩria ĩyo tũtimiendete mũno, tondũ ũcio nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo postpartum depression. Ta rĩu ta ũyũ ngũthomera ĩno. Ta rĩu ũcio ũrona ũngĩona ũkĩnina kuma mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ, gũthiĩ na igũrũ, wĩ too much na gũkũ. Nona karaini-inĩ kau wĩ na gũkũ, you are not doing very well. Okay, so nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkana nako. Yes, Na gũkũ, gũkũ. kwa Na nĩkĩo kwambatĩra. ũrauga acio, ta rĩu ũcio ũrauga mamu wao rĩ aruci wĩra Saudi Atũraga Arabia rĩ, kana Qatar kũrĩa akĩrĩ rĩ, Aye. oka na maũndũ maya rĩ, aigĩrwo wĩra. Nĩ akinyire, akinya haha ndarũgire haha, nĩ aremirwo nĩ gwĩtĩkĩra Nĩ kũrũga. atĩrĩrĩ, ndĩ ndagire wĩra na kũrĩa nĩ ndabutirwo na ndĩrekire. Na ningĩ ta rĩu he ũngĩ, ta rĩu nĩaigua nĩarĩga mamu wao rĩngĩ hihi kuma mũthuri wakwa kana kĩ, tondũ nĩamwendete mũno, akagĩa na kĩ. Yes, tuthome igĩrĩ cia mũico nĩgetha tũthiĩ breki sasa. Wambo doc, mimi my husband alikuwa diagnosed na diabetes March na akaanza kudunga insulin. I find myself breaking down na nikiwa solo sometimes. So mind you, our first child is just has just turned 1. Wambo, mimi naumwa na kichwa na nikimaliza kutapika na anatapika kitu nini, thĩna ũcio hita rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrora. Sawa, rĩu rĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũtarĩrio stages ici, na ndũkanaigua atĩ tondũ nĩ ũtete wĩmene gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ hathara. Akorwo ti ya mbeca, nĩ ya hathara ya mwena ũngĩ, akorwo ti ũhoro wĩgiĩ meciria, nĩ ya hathara ya mwena ũngĩ. Koguo twĩkwĩra ndũkemene, nĩ tũracokereria oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi, or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu, or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu, or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru, or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable, and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Come. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Njĩtagwo Beatrice Ngatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Mũrera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Arũrũngani gũcina ceceni ya borithi mwena wa Homa Bay kũrĩa Ojwang ambire gũtwarwo anyitwo. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is true. I have him alive. Yes. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ũi Kinyagia kwĩyumĩria thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Actually, it is a shock for us, being that they have removed 4 more fragments, because previously when Boniface was alive, they had removed 2 earlier fragments. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania Boniface Kariuki akuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe. Na matokeo nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ moneka kĩhoto, na ndathaitha tu thirikari ĩtĩkĩre kũbuata kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mũnini mũno, tondũ ananyitwo akĩiya, ndanoragwo agĩka maũndũ maganu arĩ wĩra-inĩ wake. Dennis Njuguna mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa akuire mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo mwena wa Molo. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta Skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ nĩ njũĩ Nick no akwendete mũno na ũhiki wanyu no mũhaka ũthiĩ na mbere wega. Sawa? Karĩki kĩũru nĩwonete kĩama? Kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩaũ? Kĩama nũ? Kĩama. Twacokereria na twĩ gĩcunjĩ kĩa mũico kana kĩa mũthia na Professor Wangu hwaĩ-inĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ loss and grief ona kana ũhoro wĩgiĩ hathara ya kũrĩrwo. Hathara ya kũrĩrwo nĩ mwendwa, mũtumia nĩ agĩa miscarriage, rita rĩngĩ agĩkorwo hita rĩngĩ nĩ mwendwa nĩ agũtiga, nĩ wakuĩrwo, biacara nĩ yathira, you know, nĩ wate kĩndũ tu ũrendete, ona nginya kũiywo, ona nginya kũ-auctionwo, ona kũ-auctionwo. Ona kũiywo hapo-inĩ ndonire mũtumia ũmwe aiyĩtwo rini ĩrĩa ahetwo nĩ mũthuriwe na mahikanĩtie mĩaka 45. Aciria mokire makĩmũruta rini na and she was in shock. Tondũ ona nĩ amũ affected. Na nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ kũgeria gũ come to terms. Na nĩ tĩkaga time. Gaka ti kaũndũ atĩ kana ihenya. Kana ihenya. Tareke ngũthomere commentary ciha kana hĩ tarĩngĩ andũ kwĩyaria. Ũmũthĩ tugire nĩ kwĩyaria. Hi Wambo, can you please guide me on how to control my anger, cause it's a big hectic on me? Asanti kwa deret Wambui. Tuliachana na mke wangu 2021 na sasa niko na mwingine mwenye nampenda, lakini sijui mbona huwa nalia kila wakati bila sababu. Ũcio gũkũ nayo. Ndareretĩkĩra. So bado na miss eh. Nake ũcio ũngĩ ena marakara. Ehe. Aya Wambo, sasa mimi huyo mama kijana aliuawa kesi kotini, 60 years ongea. Sorry. Would want to kuongea nawe off ya sawa. Ndona namba yaku mami ona academy andike haha na ihenya nigetha hote kuhe professor wangu tondu tutigaki refresh Tũkũmwarĩria. ĩthiĩ gũthiĩ githĩ tiguo nigetha tũhote kũmwarĩria professor. Tũmwarĩrie separate. Ĩyo nĩ ngũkũhe namba Keheri-inĩ. yake, nĩ ndamĩoya sawa. Wambo, nikiwa young nilikuwa kila sana na ni kama mzazi wangu ana favor hawa watoto wengine kuniliko. It affected me up to date. I always na huwa napata shida ku accept wazazi wangu. Nona ũcio nĩ bargaining yake ĩna problem, tondũ rĩrĩa ciana irakũra, Wambui, kwa mũhiano rĩ, rĩmwe nĩ mendaga mwana ũmwe, makaga kwenda mwana ũrĩa ũngĩ, na rĩu mwana ũmwe hata kuona aciari nĩ mendete ng'ania na niĩ matinyendete, na koguo mwana ũcio nĩ aremagwo nĩ kũ bargain kana kũnyithania wega harĩa arĩ family-inĩ ĩyo. Koguo nĩ aremagwo nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo acceptance na kwĩyenda na self esteem yake ĩkagwa thĩ. Nguo nä ndä renda o ndagä ka ĩmwe, profesa ngå icio ingä 10 tå kũnengererio twarĩrie no tũtarĩ. Aya. Mam nĩ apacire nĩ stress, nake baba akĩhikia mũirĩtu wa rika rĩakwa na matũraga nake. Mam e muoyo na akĩrehwo nyũmba ya mam ona mweri mĩeri 2 ndĩathirire. Njĩke atĩa? Ndĩ na ruo. Hello Bobo, my friend alipata nini? Haya, ĩyo nĩ ngwĩciria nĩ tũkũrorete. Nilikuwa na swali kuhusu ũhoro wa breastfeeding, nĩ tũgũkorwo tukĩrora na ironda. Aha, mama yangu ameoleka na baba na babangu ameona sasa mimi ni kama yatima nikiwa mmoja wao huwa nasikia kujiua. Naweza fanya nini? Ati mama yangu ameoleka na babangu ameoana pia, guciria maybe matigana, uyo hika uyo matigana, hika, so uyo aiguaga ika. Wambo mimi No Ross. Na nĩ ekũ need kũ bargain Aya. tondũ nĩgetha understand aciari ake nĩ mathiĩ separate ways. Okay, Wambo, my husband tulikosana, akaniambia nisiende na watoto wake, but saa hizi ananiambia anataka nirudi, na kila wakati nawaza naanza kuumwa na kichwa. Nifanyaje? Daktari, nisalimie my mom akiwa Molo, jina ni Damaris Kimani. Ndukeithia Damaris daktari. Daktari, asante. Jesu akumio. Amen. Amen. Wambo, hi, what should I do to move on and I heal from a narcissist partner na niko na mtoi wake? I have been it has been 2 years na bado sija move on, na pia siwezi kupenda mtu mwingine. I loved him so much na aliniacha nikiwa 3 weeks pregnant na hatujaionana ama kuongea tena. Na kaanga nikikaa tu nikidhani atarudi, but wapi, ni kama iliniroga juu. I can't move on, but I'm doing well financially na bado sija heal. Mind you, he Bargaining. was my first love. Ama shida ni gani na mimi sasa? Wambo, please simnisaidie. Wambo, please help me. My close uncle died 2014, but sikupanda maua during burial wala kurusha mchanga since I was in fear. Hata wa leo nikienda kusema nitapanda maua kwa kaburi yake, nikikaribia nasikia tu uoga, alafu nashindwa hata kutembea. Shida inaweza kuwa nini, Wambo? Sasa nilimaliza shule, got employed and the very best bosses. I've been working. Releasing my salary is a challenges. Already wasted 6 years. I feel overwhelmed, na hata nikijaribu kutafuta kazi ingine bado hata hiyo fear inanikujia na naona darari hu Ndarĩhwo. Twende kazi. Rĩu rĩ, he ũcio woria ũhoro wa mbĩrĩra ĩyo ĩtagwo closure. Rĩu kĩrĩa ekwenda gwĩka, ekwenda ambe ahurũke, ahurũkie meciria, acoke gĩthomo gĩkĩ twamũthomithia nĩ kĩa bata mũno, tondũ nĩ kĩamwĩra maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere, kĩamwĩra gĩkuũ, mũndũ gũciarwo, mũndũ kĩndũ gĩothe gĩaciarirwo nĩ gĩkuaga. Na ta ũrĩa kwĩ mũthenya na ũtukũ, na tu nĩma no akorwo ndahandire mahũa hĩndĩ ĩyo, no angĩcaria mũtarani kana mũndũ mwega no mathiĩ nake eharĩrie kahora na marie nake, acoke amũtware na aigĩrĩre mahũa, nĩ akaigua ruo. No naigua ruo rĩ, nĩ ageka kĩndũ ũndũ ũcio, nĩ ageka kĩndũ gĩtagwo closure nĩgetha ũmume na harĩ Wambui gũte kĩndũ rĩ, no mũhaka tũikare tũkĩririkanaga atĩ maũndũ maya maringanaga na mũndũ na ruo rũrĩa rwĩho, na ruo rũrũ rũtiganaine. Katuge by the way gutiri ruo rwa mundu ruhaine na ruria rungi. Ta rĩu hata kuigua mundu agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũraiguire te mamu wanyu etwo kana baba wanyu etwo, kũringanaga na mũndũ ũrĩa mahutanĩtie na mũndũ ũcio, na ruo rũrũ nĩ rũtiganĩte. Ta rĩu ona ũguo rĩu atĩ mũndũ nĩonire wĩra na akĩbutwo wĩra kana nduka yake ndakoretwo akĩrĩhwo wega na ndakoragwo akĩrĩhwo mĩaka 6 no nĩaraigua guoya gwetha wĩra ũngĩ. Nona kũrĩhwo wega nĩ gũtiganĩte. Koguo o mũndũ rĩmwe nĩkĩo igua tũkiuga wona twarĩkia kwaria mũndũ andũ arĩa onokorwo nĩ thimũ wahũra kana ũngĩona mũndũ mũngĩaria nake kana mũtarani mũthiĩ mũikaranie nake kahora mũgatoretanga nĩgetha kaũndũ karĩa gagũkoniĩ we mwenyewe akahota gũgũtaũkĩra. Taruta thikĩrĩria ndagĩtarĩ wangu atĩ daktari ehe na jina ni Saimo. Kuna msichana nilionana naye kimwili, ako positive, but with protection. Na can I be positive? Kwa sababu hiyo kitu inani stress sana. Wambo, my son is 11 years old with cerebral palsy. Every time I look at him, my tears drop. I feel like dying. And the fear of leaving him alone. Wambo, my dad alipass nikiwa mdogo akapumzishwa na sikuwahi jua nini inaendelea. Nilipojua maana yake ya kifo, nikaanza kumfikiria na sijai sahau. Wambo, mimi nimeolewa mara ya pili na nimemzalia huyu jamaa. Nimekuja kujua alizaa na relative wake. Sasa nitafanya nini? Wambo, mimi na dad and my mom wanagombana kila time. Alafu nasikia it's like kila kitu inanikasirisha na stress zinanikujia mpaka I don't even miss to be married. Haya na Joy na kene mwana kiuria kihana similar shereke gutinde makinegenania. He kutoka Narok bwanangu aliuawa 2022 mpaka saa hii nalianga tu nikiwa peke yangu. I lost my grandmother, then my brother and my first cousin and my job in a span of 2 years. Mysteriously nikajipata na depression, seeking answers. Ni Mwagide na Ikuru. Yes. No no Wambui ni akwira e depression haha. Koguo ndakirite ki? Acceptance. Nona. Nake ucio ngi niaiga ate aciari ake uria mararũa. Na kũrũa kũu nĩ no mwaka kũngĩmũtwara kũramũtwara na gũkũ denial na anger gwatũma arakare na arigwo nĩkĩ kĩratũma marũe tondũ we ndaramenya na ũngĩika ikũrũka na haha ũgũka shock tondũ ndaramenya ũrĩa gwĩka. Rĩu koguo rĩ no mũhaka arĩambatana na gũkũ. Na nĩ wega na nĩkĩo wonaga programu ĩno yaku ĩ njega mũno tondũ rĩrĩa mũndũ arona tũndũ tũtũ rĩ nĩ aranjia kũnyita harĩa arĩ na nĩkĩ kĩramũthumbũra. Okorwo nĩ ta rĩu nĩ ta ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo thĩ akĩyũria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndendete mũndũ ũyũ, no nokorwo nĩ ndĩmwendete rĩ we ndanyendete. Nona koguo ndũngĩikara harĩa warĩ, no mũhaka ũ move to acceptance, wĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũyũ nĩathire na mbere na maica make na akĩndiga, na nĩgetha onokorwo nĩ ta rĩu nĩ ta kĩndũ ta gĩkuũ kana kĩndũ ũtete ũgetĩkĩra atĩ kĩndũ kĩu no kĩũre. Tũtiraiga nĩ wega kĩndũ kĩu kũra na hau nĩho andũ matanyitaga. Na wa kerĩ ti kuga atĩ nĩ ũkũriganĩrwo, na ona kũriganĩrwo gũkũ ndũkũriganĩrwo na ihenya. Haha nĩ ona tũtirĩ kiugo twĩkĩrĩte forgetting, no ndũriganagĩrwo. Kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩ meciria maku ũtwaraga stage ĩngĩ, ũgetĩkĩra gũikarania na ũndũ, gwĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũgaikarania naguo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ woka nayo. Mũndũ angĩhona atĩa, Professor Wango? Very good. Angĩhona atĩa? Ũngĩhona atĩrĩrĩ, yona nĩ guoko ka hakuhĩ na njikara haha thĩ. Kũhona rĩ, kũhona nĩ ngoro, nyambe nyonanie ngoro. Rĩu nĩwona ũguo tũikarĩte thĩ mũndũ harĩa aikarĩte, kũhona nĩ ngoro ĩno ĩhonaga tondũ hakiri ci haha. No rĩu rĩ mũndũ eciragia kũhona kwa meciria rĩ nĩ gũtiganĩte. Nĩwona ũngĩtemwo kara kara gaka nĩko kahonaga. No rĩu rĩrĩa wĩna meciria maya ma gũte kĩndũ wendete rĩ, kĩndũ meciria maya me haha thĩinĩ, nayo ngoro yaku nĩyo ĩraigua ĩna ruo, na nĩgetha cihone ci cierĩ rĩ no mũhaka ũnyitithanie meciria maya na ngoro na mwĩrĩ waku. Wa mbere ta rĩu nĩgetha wĩtĩkĩre wona woka harĩa acceptance kana gwĩtĩkĩra rĩ, wanjĩrĩrie okorwo nĩ gũka woka nduka-inĩ yaku, ũke kinyagia hau nduka-inĩ yaku, ũke mwĩna mũndũ, tiga gũka wĩ wika, na ũke na mũndũ hihi wendete kana mũtarani kana mũndũ ũkũnyita ũrĩa ũraiga, mũke hau nduka-inĩ yaku, wĩtĩkĩre kũmĩrora ũguo, uge ĩno nĩyo yarĩ nduka yakwa na ũrĩa ndarĩ na ũrĩa ndaikarĩte. Rĩu wanjie gwĩcokanĩrĩria ume hau ũke ta rĩu ũkone mũtumia ũcio ma aikare ambe etĩkĩre mwenyewe, etĩkĩre mama we nĩ akuire kana mũndũ ũrĩa wakuire, acoke etĩkĩre rĩrĩa arenda, ti rĩrĩa arerwo nĩ mũndũ, athiĩ aikare hau Erorere haha nĩho guka, ng'ania arũgamire, haha nĩho guka athire, haha nĩho ng'ania athire, na nĩ ngwenda kũhanda mahũa. Wathiĩ hau waikara hau rĩ, no ũigue ũkĩenda kũrĩra na no ũigue ndũrenda kũrĩra. Andũ arĩa mena mwĩnao nĩ magũikarie thĩ na wĩtĩkĩre kũrĩra na wĩtĩkĩre ũguo ũraigua. Warĩkia rĩ, ũtige gwĩciria atĩ nĩ ũkũriganĩrwo. Kanitha nĩ ya bata gũteithia mũndũ Kanitha kũhona. nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na mahoya, na nĩkĩo twĩraga mũndũ atĩrĩ, no watua gũthiĩ hau rĩ, kwanza angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na kanitha na mahoya rĩ, amba ambĩrĩria na mahoya nĩgetha ũkorwo na gwĩtĩkia kũu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩ gũkũheaga new hope. Wĩ wika ũguo as a human being rĩ, mũndũ tuguo tũhana rĩ, kwa haraka ngĩkwĩra rĩ, mũndũ ũguo nĩwona ũguo tũhana, mũndũ akoragwo na mwĩrĩ na roho, na nĩkĩo wonaga mũndũ akua, with due respect, tuigaga, tutiugaga Wangwe haha, tutiugaga professor haha, tugaga mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ, tondũ mwĩrĩ wa wĩ roho ũngĩhera, mũndũ ũcio ndakoragwo ho. Rĩu nakua, mũndũ no mũhaka agĩe na kĩndũ kĩa roho wa Ngai thĩinĩ wake, nĩgetha wagĩa na roho ũcio wa Ngai rĩ, ona hĩndĩ ũrathiĩ hau kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndeithia na ũnyonie, nĩgetha roho ũyũ ũkũiyũre wa Ngai, nĩgetha ũtuĩke kĩndũ ũtanatuĩka mwĩrĩ. Niguo, professor, nĩ wageithio nĩ Kimari. I'm so happy to see Dr. Wango alikuwa teacher wangu wa English high school. Ah, Nĩageithĩka. thank you. Tupatie namba yako ya simu. Namba yangu ya simu. Na ndĩrirwo ngũgeithia mũno nĩ mũtumia etagwo rĩrĩ Sylvia Wambui Kariuki, etagwo nyina wa Ndiki. Nĩwe wathomithagia ndĩ cukuru ya Gathaithi. Arĩ mwarimũ wakwa. Nimesalimika. Akenete mũno. Thank you. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 105 982. 0705 105 982. 982. 0705 105 982. Na tũhoe Ngai na nĩtũkenaga mũno nĩ Wambui, nĩgetha meciria maitũ ma mwĩrĩ magacĩre na nĩgetha tũikare maica mega rĩu na hĩndĩ ciothe. Asante mwĩroreri, tũgũtigĩra hau na nginya ũgima mwega wa meciria nĩ kĩrathimo hĩndĩ ciothe wĩnaguo. Nĩ ngũririkanagia gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tũngũ ũtangĩgũrĩka. God bless you, bye bye, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega.